Ndarora mwena ucio ngi atira atumia ayeri athaka mono haha ni aku muri wa njoroge wa gia ucamba we wa marehe mbere itu mari o yeri muthenya wa umuthi mwetiku akaba thikå gwitika ndwona ũhoro ũcio ndiendire ũndũ ndau na nĩ kũmwongerera kangĩ koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200 mayao angĩkorwo kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gũthũkia bũrũri nyita kĩrĩa gĩkũinakĩire mũndũ nĩkĩo thĩinĩ kĩrĩa gũciarwo kũngithie najua kuna wageni wengi kaltops asanti sana nĩ ũndũ wa gũkũingia na gũikia thirikari itũ na mbere ũthi na mbere kaltops wakĩrumba gũtwendia wega na kwendia thirikari ya kenya kwanza mbere ũmĩikie mbere nĩguo kaacimbuo kwa wakati huu Ndindi is Nyoro is budget is committed well, asante sana mheshimiwa Alice Ngana Excellency, President, Delegate Gachagua, our CS, our Governor, viongozi wote, our Chief Guest, Muigai wa Njoroge, na aini all the aitu aruriri, na atu all the adika kakirima. Kaini mwega, na hindi siyote, wana afikiwe, asante sana, na minona gai, yatura adima umude na abura, yanganganire akiuma na ithuĩ akĩruta nyĩmbo na Muigai wa Njoroge nĩkĩo wona ũmũthĩ tuoka nĩguo tũgũtĩĩe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nawe wĩkĩte ma gũtĩa rũrĩrĩ na njuge tondũ tũcirĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ tũrĩ atongoria arĩa mũtũtuhĩte tũtongoretio nĩ aba deputy president arĩa tumĩte gũkũ Mount Kenya region mũmenye maũndũ marĩa tũrarora mũno nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere wa mbere ta wĩra ũrĩa tũhetwo kũrĩa mbunge wa maũndũ ma budget kĩrĩa tũrarora nĩ bara citũ ciothe iria ikwamĩte kuma kaũntĩ citũ ciothe gũkũ Kĩambu kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Tharaka Nithi kũrĩa Meru kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa Embu Nyandarua Naikuru na ciothe nginya igĩtana gwĩka tũmĩgicua bara ciothe ikwamĩte nĩ twarurumũkia rĩngĩ tondũ maũndũ maendereo macio maroneka na magũtũtwara na mbere nĩmo mena bata mũno na harĩ ũhoro ũcio ona bajeti ya kũiga tũthondeka nĩ tũramĩkire cua barabara iria ciĩtagwo cia mau mau roads iria ikwamĩte ciothe nĩ twacihe mbeca tũcikwamũre nĩ tondũ maendereo macio nĩmo mena bata rijioni ĩno itũ ya Mount Kenya na macio mangĩ nĩ marĩa aciari aitũ mekaga mũno ma ũrĩmi kuma kahũa-inĩ gũthiĩ macani gũthiĩ iria maũndũ macio twatũria twaragia na hau mbere rĩu tũrenda tũmeke na ciĩko tondũ ciĩko icio nĩcio ciĩna mĩri ya rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩna hinya matukũ maya tũrĩ na marĩa magũka na hau kambere ona tũgĩtwarithagia maũndũ marĩa tũratwarithia na mbere no tũrendwa na tũkĩgaya mbeca cia bũrũri tũgacigaya kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ tondũ ũguo tũrĩ aingĩ ĩyo nĩyo strength itũ na noguo naithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari nginya maũndũ nĩ maikothi na maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ na mbere namo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Muigai wa Njoroge na niĩ nĩ kwenda atuge Muigai ndoka ndaikara haha mheshimiwa Kimani wa Icũngũa ndarora mwena ũcio ngĩ atĩra atumia ayeri athaka mũno haha nĩ aku Muigai wa Njoroge wa gĩa ũcamba we wa marehe mbere itũ marĩ o yeri mũthenya wa ũmũthĩ mheshimiwa akaba thikũ gwĩtika ndwona ũhoro ũcio ndiendire ũndũ ndauga no gwĩciria hi na ũndũ ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere otherwise asanteni sana na ngaria mũrathime na ainiani tuothe na Muigai wa Njoroge nĩ tũtatanĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa hafu ĩno ya ũmũthĩ kũrĩ kanyamũ karĩa kangĩ ngũmũnete na nĩ kũmwongerera kangĩ koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200 na ũtanĩte Karungo ĩka nĩ mũciĩ
yeye atakia kutupa haja wa state ya mweno nitoka kiti haria kukiriti nifikarite kia tutu na nikena kamito siyote dato kamosie asante sana Karungo atanua karibu sana kubereke hapo mbele redio mono kaka ya mwuraji Kiambue! Kiambua! Your Excellency, the Deputy President, sisi tunakupenda. Ah, watu wa Dika, watu wa Kiambu, walisimama na wewe kidete. Tuliteremuka na huyu baro. Tuliteremuka, tuliteremuka. Leto ikoro kire. Tokiambele hali ikona tokiuga President William Samoei Ruu. Eh? Deputy President, Ndindi Gasia, Senator Karungo Adha. Sababu ya muda, mimi nataka kuambia mwenyewe wa Njoroge, congratulations. Nataka kuomba wale ambao maseneta ambao tuko nao, wakuje hapa, ndio pia wasalamiane na wasalamie Muigai wa Njoroge. Noe kedo kemu wadilea da kuga. Nye daro kama kitu kia tene, sana kiki umono niko udhula. Alia tuwa luganine nao, niyara atakwa na tutigua kama ke kamanda mani. Alia maa luganine na alesiboko, tutima iguwa ka na matine kamanda mano. Alia maa luganine na MCA, nenete keline, tutine iguwa kamanda mano. Kaketekea presidenti aliki oke, ati hemu uduweka kamanda mano yungo siyote. Sisi tunataka kuomba mwishimua rigiji, na nende ugete kuhuli ya senita. Mayao, aikoke mwono weke na yungozo ukia kuroli, yita kireke kwenye keine. Mwono nekio keine kire osi ya rozi ondibie. Mungu wa shikwe sababu analeta maandamano, ana ujumu our economy. Ama na mnagani? Ite kwa hali ya mwono, senator, awalizwane kala president, ya uge kaudu, awalizwane kwa president. Karibu. Thank you mwono.